wa Mwaura, I am here to address an issue aciari mwaregire kwaria na kwareria njerwa cianyu mwanĩrĩire, and especially mũciari wothe wĩna mwana in junior and senior secondary schools, either boarding or day. Leo principals nĩ moete moko na igũrũ in our boys and in our girls schools nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo lesbianism and gayism. Na ciana citũ rĩrĩa ciathiĩ boarding, they are really getting recruited there. And I can tell you without fear of contradiction, ciana icio iria imwe ciarega, they are being emotionally drained, na tondu nĩ twaregire go create a very friendly space for them to always speak to us as their parents. They do not know who to tell. Na marageria kũrĩa ngĩrĩrĩba-inĩ, magakwĩra mom and dad ndikwenda gũcoka thukuru ĩyo, but because you're full of the prestige of that name of that institution, ũkalose mwana waku o nĩgetha wĩiguĩkaga wĩ mũciari wa thukuru. Na aciari, principals magĩtĩkĩra kũmwĩra ma ĩrĩa ĩtagwo ma. They are dealing with those cases. The discipline committees of the boards have tried to deal with all the cases of the lesbianism and gayism, but it's becoming hard to totally control it. And why is it hard? Because even adults are gays and adults are lesbians. We have teachers who are lesbians and gays. We have priests who are lesbians and gays. We have preachers. We have mothers and fathers who are in this vice. Na ciana citũ ira introduce the people who have an authority over them. Na rĩmwe nĩ marahenererio na mbeca. But have you normalized that conversation at the family level? Mwana waku nĩ oe wa kahĩ atĩ ndagĩrĩirwo gũthombotwo itina na gũkũ nĩ anake a rika rĩake, kana nĩ mũthuri o wothe ũngĩtĩkĩra kũmũrecruit. Mũirĩtu waku nĩ oĩ ndagĩrĩirwo kũingĩrio all those items iria maingĩranagia magĩka lesbianism by their fellow girls, either or by women. Have we even told them? Mwana ũcio angĩticwo nĩ mũndũ thukuru erwo waga kũingĩra nĩ gwĩka ABCD rĩ, would you be the first person they would report to as their parent? I will also tell you that rĩmwe arutani nĩ maroya moko na igũrũ na makauga rĩu the Basic Education Act tells them to rehabilitate every learner in school. Ĩkamoha. Mũciari nawe wetirwo mwana waku werwo mwana waku areka arauga, ukauga mbu no kauga waku ndangĩtuĩka kina ndangĩtuĩka lesbians. Kaĩ acio marĩngĩ na lesbian maciarĩtwo no? They are our children, the same way you have given birth to yours. It is time that we speak out and we normalize this conversation at the family level. Otherwise, matumbĩ merĩ ma njamba matitũrĩkanagia. Na by the look of things, we will lose our generation to those things that they have normalized. Na makĩaria ũhoro ũcio, these children, they have normalized it. There is nothing big deal in it, and they are proudly in it. Na ũyũ nĩ mwanake waku, na nĩ mũirĩtu waku. Aciari, let's normalize this conversation, and if you do not believe in it, condemn it right in their ears and give them reference and guidance. Tondu kou nja mathiaga magetindia maũndũ macio marĩ kuo na matithutũkanagia mwana wao kana wao. Let empower them na reke mamenyage we ta mũciari, you have given guidance and you have given direction over the same. Njĩtĩkaga Njoku wa Mwaura niĩ ndĩ mũhuhi wa coro.